Rĩrĩ tharĩkĩra cia mĩcemanio ya ng'etheri ya thirikari icokereirie na igakorwo ikĩgwetwo kũrongorerio gũtĩria gĩthurano kĩnene. Rĩu mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ ahũgũkĩire komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩrĩa arenda gũtarĩria ũrĩa ĩharĩirie gũgakinyanĩria gĩthurano kĩu. Akĩarĩria mũciĩ gwake wa Munyoro mathaa manini thutha wake na aruna ake mũng'ethanĩro-inĩ kuga tharĩkĩra icio irongoreirio gũcambicũra rĩera rĩa kĩũteti na gũtindĩka komishoni ĩyo kuga ndĩngĩhota gũtabania gĩthurano kĩu. Gachagua augĩte gũtirĩ hĩndĩ mũng'ethanĩro gwĩtĩkĩra gatiba yagararwo. I want to tell Ethicon, the constitution of Kenya is very clear that an election for the president and no other leaders must be held every 5 years. The first Tuesday in August of the 5th year, and that is 10th August 2027. Nĩ ũndũ wa itũmi icio orĩtie mũikarĩri gĩtĩ wa commission ĩyo Erastus Ethicon kwĩyumĩria na kwĩrĩra mũingĩ atĩ gĩthurano kĩnene nĩ gĩgekĩka ũrĩa gĩathĩtwo nĩ gatiba na gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ ũgatĩria gĩathĩ gĩa tarĩki 10 mweri wa kanana mwaka ũkĩte. What Ethicon must tell us is the level of preparedness, and we're asking him now to sit with everybody, including the opposition, and take us through the process and explain to us the level of preparedness so that we can interrogate the preparedness and make suggestions so that the election takes place as outlined in the Constitution. Ihinda-inĩ o rĩu Gachagua ũrĩa warĩtie rĩrĩa kũnyitĩte ũgeni arũĩrĩria iturwa ngũrani kuma kaunti-inĩ ya Laikipia na kĩama gĩake kĩa DCP no ehandĩte atĩ no egũthiĩ na mbere kũnyũrũrithia president kũrĩ mũingĩ wa gĩtaro kĩa gatagatĩ ũũ atĩ gũtirĩ ũgetĩkĩra kũmũrũgamĩra we kana kĩama gĩake kĩa UDA gĩthurano-inĩ. We are not saying tutazuia agent, no. We are saying atajaribu kuuliza nani atakuwa agent, mtu anasema acha nifikirie. Akimuuliza anasema acha niulize bibi. Kwanza ukisikia mtu amesema acha niulize bibi, hiyo maneno amekataa. Oho no anyũrũrĩtie mbũkĩrĩra cia atongoria a kĩama kĩa ODM arĩa manyitaga mbaru thirikari na arĩa makoretwo makĩmũkĩrĩra makĩmũgwetania na ũteti wa njahũkano. You people have never been on any side that has won, and we are very happy you are with Ruto, because we know for sure the side you are on ni ya kuanguka. Hatutaki nyinyi kwetu, so kusema ati mwezi fanya kazi na sisi, it is us who cannot agree to work with you. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi.